Good, thank you muno mwiroreri witu haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inooro TV. Ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji na riu magatheti mangi ni muthenya wa Friday. No ni ndigagikorwo kuo. Ngukorwo ngithiete rutha. Magatheti mangi twina Njoroge tukamuramura o Januari igithira mwaka mweru Ngai atukinyiria. Haria hothe uri karibu sana deretine ino uyu ni umemerekia murihire na thini wa studio twina muthuri ogwitwa Samuel Bogwa kuma gwa kambuni ya Silver Seed Properties Limited na ukete nigetha agitwire indo njega cieko tugetiriha mwaka wa 2024. No korona kiuria kana mawoni Bogwa ndaregete kurio kiuria na baito ya SMS 2248 na mundu ina ya kawaru ino ya macho tatu ona no amehuthira kuria kiuria kana kuheana mawoni o mothe megie ndereti ino twinayo rucini ruru. Samuel Bogwa kuma gwa kambuni ya Silver Seed Properties. Good morning my brother na karibu sana Inooro TV. Good morning. Niko wega. Utie na uru. Na ndio na uru. Ici cito itikuhurwa ngeithi. Asa city. Cinetaga uhoro. Ndio na uru. Nyabe ngeithi mweroreri. Na ndimo yatotire na uru. Kuma mwana wa Silver Seed. Na ndwathe niega. Tigo kwihariria mambura. Neguo mambura ni momaya. Mambura ni momaya. Na muge kwegura cia mukariri. Iriago na mambura. Riu ni hinde ikorio. Ndangera cireyo hinde ndaga cireyo na mambura kugo Neguo. Tareke tukumenya ni undu wa himundu ta ko Samuel Bogwa kwanyu neko ukoretwo na Silver Seed Properties idarigana atia ni undu twa muroreri hihi urakona rita ria mbere. Okay. Hamare twajetagwo Samuel Bogwa Kirenga. Nyumete Kiambu. Kundu gwitagwo Rari. Itura ritagwo Matimbi. No ngienda kugeithia andu itura riu. Ita maingi tutimaririkanaga gweciria tuka tuthiete biashara-ini. No currently ndutagira wira mwena wa Thika na Ruiro. Kuno kwa day based kahinda ka miaka iganona. Good. Wabici ciaku ciha? Wabici twena igire. HQ eko twetaga Thika. Nyumba-ini twetaga Thika Bazaar. Second floor kana Pizza Inn. Ewe ge haria twetaga Green Spot Towers. Third floor haria Hasoro Green Spot. Tofauti ya Silver Seed Properties na kambuni cike cia migunda ungiurio Bogwa wa Kireka. Ungiuga niki? Ithu twarahagira kindu gitagwo customer service na delivery. O kambuni ne murutira wayo wa wira. No ithu maundu maria tukoragwo tukirahira namo muno ni kindu twetaga customer service na delivery. Ogwo ni kuga mundu wothe koragwo na kiuria ni tuhotaga gukorwo tugicokia na ihenya oria wothe kwahotekeka. Riu indo njega ciko muratonderia ko indo na nyinge no mothe gutire na kindu kieru tuguthii na mbere na kwendia tukoretwo tukiendia na project ita ya mbere mothe the project etagwo Amani Gardens phase 4. Tukiaria horo project iyo omothe ngumiaririria muno tondu ni project iria twetaga low cost. Ndio gutire mundu utangigura na gutire mundu utangihota kuigithia. Na ngeria horo akithio ko maita maingi ntukoretwo tukiaria horo wa matu tauni iria nene kuma Thika town. Ndo kuma Thika kuma matu town tauni iria ngi soka gutungana nayo nene etagwo Kithioko. Koguo ru na town yake ri nene along Thika Garissa highway kuma Thika. Ku Kithioko kwena migunda miega na niyo tureta Amani Gardens handu hetagwo Ngutani tugatonya kilomita 3 kuma highway na highway ndirario horo wa Thika Garissa highway. Watonya hau mugunda witu ni ukukora hau ni mugirige na marangi maitu kawaida tu hakaga post citu marangi ma blue na yellow for easy identification. Mugunda ucio tukawendia raithi muno tukawendia ngirigana ria twendi no tugacoka tugakorwo na offer ya mambura ya ngirigana ria 15. Na mugunda ucio ngiririkana toro njire mweri 22 hindi ria njirigeta gukorwo ndi guku na thaisi twi halfway na kuringana na uria andu marawiriria na ki ndingienda mwiroreri atigwo na thutha. No nyende akorwo akituhurira namba itu iria ni 0711 082 223. Ndimicokera
0711 082 223. Neguo kirigana ria 20 kuria mwana wa Kithioko na tugakorwo na discount ya 5,000 ya mambura. Riu ni yoka ngirigana ria 15 ngirigana ria 15. Hebe cengi ugacoka gwitia mundu asa ici ciothe tugaga ni all inclusive. Tukiuga ni all inclusive gutire kindu kingi ucoka gwitio kana tutikoragwo na kindu twitaga hidden charges. Hidden charges ni uria thiaga ukagura kindu wiretwo ni ngiri icio 115 kana ngiri 120 ugacoka ugakora he maundu mangi urarihio maria utekite atia utakoretwo kirwo horo wamo. Riu ithuĩ tutikoragwo na mau. Ithuĩ tuga ni all inclusive gutire kindu gitari hau including free transport. Na taruo mothe ni Wednesday ni tukoragwo tugithie mugunda na tutirehagia tucemanagia wabici-inĩ ita ya Thika kana ya bypass. Na maita maingi tondu tukoragwo tugithie mwana wa Garissa Road tu prefer tucemanie ku Thika nikuo gukuhi tugacemania tugathie twina ngari citu tugagutwara na tuka make sure tugocokio hau wabici-inĩ itu. Neguo kwina taitu taito ni tukoretwo tukirikia kumigarura kuma kwi ritwa ria mwene goka ritwa-ini riake ria Silver Seed ria kambuni same as na project tugukorwo tukiaririria retwo Victory Garden ona taito ni koretwo kurikia gukinya ritwa-ini ria Silver Seed. Guku ni kwega na ki mugunda uyu mugunda ucio he maundu matatu ungika naguo kana mana. Wa mbere twambagia na the most basic kindu twitaga speculation. Speculation no agwetereria ukagura ugaikara hau nginyagia hindi ria ugakorwo gikatia ukienda kwendia ringi kana kutumira. Ni tuguraga mugunda wa farming na mundu wothe wikite horo wa research ya kundu tureta Kithioko kana Matuwe kana kundu kwi urugari he matunda mekaga mega muno maria twitaga citrus. Matunda mo ni ta ndimo he matunda twitaga maembe ona gutika maembe ti citrus he macungwa na thiko ici he mangi magi cross breed to maretwo kiria rameta atia tiga thandara ga pixel ka pig good ka kanini kana sama muno na kaguragwo na karagurwo muno na karutete kiria thandara fashion. Riu matunda muno makoretwo ni mekaga wega muno ku nginyagia na maembe na indo twitaga watermelon nona ndararikirie kurealize taru kuma gwona irio cio witu mukira uri ungi wa barabara he mundu urarima itunguru ici cia ngwacĩ. Koguo as long as no uhote kwibanga gutiri undu utangieka naki na mugunda ucio na turirikanie na mwiroreri tugwa ni ngirigana ria 15 ni undu wa mambura size ke 50 by 100 na tugaga itu ni first come served. Ona ngihoya mundu urokete ira na koro ta kuga haria niho hake atangiko dana bebu ku ya hera system-ini gitu ndangimikora. Haya andu aria maikaraga kuu aturia kuu community ya kuu ihana atia aria ni andu endi andu na ungikorwo ona ni weroragira nginya nenda-ini kuria kindu giaku gitihutagio na kamukori ona no nguchallenge no uthio tige ngari yaku no tahingite undu uria munene ngika no gwitorwo borithi mamenya niki ngari ina yagitigirwo hau no matihutagia indo cia mundu. Wa mbere ni andu friendly nduguthie kuria ati majigo side line ati we umete mwana uriku we witagwo ng'ania gutikoragwo maundu mau. Arafu we ni undu wa gukorwo ni guthiete kuhingukite ni gutwikite kundu cosmopolitan koguo ndirathi ati uge wakora muikamba wiki kwena muikamba kwena mugikuyu kwena mujaruo gutire mundu utangikora ku na wega wakundu cosmopolitan andu ingi maragia githweri tondu ndingikwariria giikamba na ndoikana nie ndemuki kana ndikire muikamba mwenzako jokera namba ya thimu ndona makiuria 0711 082 223. Kwina indo ici ingi mundu akoragwo agibatara iritige mai thitima actually taru mugunda-ini ucio mai mahitukirio hau thitima less than 100 meters koguo ona mongikiuga no gukinyita na andu eri atatu kana aria me hau magurite andu marenda ku develop immediately thitima ndingira magukinya hau mugunda-ini niguo hena undu ngi uraigua tatu tigeti wa mugunda we Kithioko natugire twaririe horo wa kuhanda wa speculation ona guikara no ugure na gutwika ni kundu urasata immediately. We have neighbors koguo athie kundu kuria ndorathie ati wikore we wi wiki
koria ni uguthii uri meginya indo twitaga nguku poultry farming ne kaga wega koguo no ngiakana okorwo no iga indo ta nguku mburi kuna kundu kwega na nona tukirorete mambura koguo ngikorwo wena indo ta ici yothe ici niguo market ya iguru niguo ate watwira kuma Rami-ini ni kilomita 3 kilomita 3 okorwo gikinya mugunda-ini hau ni handu mundu aguthi maguru hau ni handu guthii maguru haya kou ni Amani Gardens phase 4 mwena wa Kithioko tuma Kithioko tugiuka na Thika ri he town yetagwo Matu Matu by the way sorry umete Thika ri Matu na Kithioko ni riko mbere ni Matu Kithioko mbere riu Kithioko mbere okay riu kogo Matu tukumikora tumete Kithioko tugicoka na Thika riu twambaga kumihituka tugithii riu tugacoka tukamikora tugikate mugicoka tugicoka Matu kwi indo Matu kwi indo he mugunda tweregete koronche ndire twaheanaga taito wetagwo Victory Gardens na mugunda ucio naguo turakonengera na 199 mugunda ucio handu twitaga Musingini around Kivanini Masinga bypass just before Masinga he shopping center twitaga Musingini na ni nguru muno kwa ndagika ino kuma hau we tutonyaga kilomita 2.5 kinya mugunda-ini niguo ria ni uronekana wega tutemete bara tukairiga thitima hakuhe kwina mai na ona ngirora ugu ithe ndorona taru haria hena neighbor witu uirigite awe urimite mwana wa Narugongo we uthakai nothaka nona pio na kundu kwina andu na ona ngirora kuri green wega ti kundu kuga ati ni kundu gukiumite gutingi kihandika ni kuraga ni kuraga na ta muthenya toria tukiheana taito tondu ndorona biseria ni ya muthenya wa taito issuance no twahurirwo ni itu tukirekereria no twahurirwo ni itu tukirekereria kwi mai ma miferethi kwi mai ma miferethi tukiaria horo wa Musingini hakuhe na Masinga na nĩ tũĩ horo wa project cia Masinga Dam kana the Seven Forks si hakuhe muno koguo kuu mai ni maingi muno na magikiaga kuigana mundu ni athiaga akiongerera reservoir yake na kwenja borehole na maundu ta mau kwina taito mugunda ucio wena mweri na wiki imwe taito ni rarekire gukinya reto-ini ria kambuni koguo ona mundu wothe angiuka kuigithia na decide gwika search taito yogokorwo githoma retwa riake Silver Seed Properties namba ya thimu ni 0711 082 223 ndemesokera 0711 082 223 mundu no arihe kahora tuna payment plan njega muno ya migunda yothe twetagia mugunda ucio njoke thutha hanini wakithio ko twetagia 50 booking na wa Victory Gardens tugetia ciringi 100 na mugunda wa Victory Gardens naguo mundu akinjuria twaheanira Amani Gardens offer na tutina heana ya Victory naguo twena offer ya ciringi 10,000 ugoka igana ria 90 igana ria 90 mundu wothe gukorwo akigura umuthi nginyagia turekia mathiguko make ma mweri 25 yo ni ofe gukorwo ikirani na mundu wothe ukubuku ni gukorwo akihota gukorwo agitonya ofa-ini iyo neguo turirikanie kuma Rami guka mugunda-ini haigana atia kuma Matu tugutonyera handu twetaga Kivandini umeta Matu town kuma Rami ya Kivandini Masinga bypass ni kilomita 2.5 mugunda ucio tukakwenderia 199 tukakuhe discount ya 10,000 mugunda ucio keka reservation ya ciringi 100 icio ingi tukakuhe between mieri 4 na mieri 6 ya gukorwo kiriha na ngongerera nguga atiriri wewe hau urerorera ndugetigire na ni ngoragwo ngicokera ni undu uriku gukenagia ria urendia migunda ingiendia migunda na hote gikeno giakwa giokagera hindi ria ndathii kwendia mugunda na ndahota kurikia project na kurikia ni kuga ndendia na ndarutira andu maratathi mao na ndamanengera taito ciao andu ingi namagiaga gikeno kia iguru muno ni gukorwo ati thiko ici maundu ni mathukire no gukorwo ni wahiurio handu
no mũndũ ũcio gũkinyanĩra atĩ nĩ ana maratathi make na eka search muma na rĩtwa rĩake ona nĩ njiguaga ngenete ndona mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩkena na kũhota gũkorwo ũgĩcetwo andũ aingĩ na maybe kũregain trust ya customer ũcio atĩ ti kambuni ciothe cikoragwo cigĩka atĩa cikĩruta mawĩra marĩa matagĩrĩire mũndũ angĩrĩha arabu aremererwo rĩ kũrekereria rĩ mwĩkaga atĩa mũrĩ ta andũ a mĩgũnda nĩ kũringanaga niĩ ngwaria ha kambuni itũ nĩ tũrĩ policy ya refund o ta kambuni iria ingĩ ciothe he policy tũkoragwo nayo ya refund na ĩkoragwo stipulated wega nginya mũndũ kamũira agũrĩte na ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ingĩaga kũrĩkia kũhota kũrĩha gwĩka atĩa hena option assuming mũndũ nĩ arĩhĩte kĩndũ ta 100,000 na agũraga mũgũnda wa 250 kana 190 hena option ithe tũndũrakĩona twena mĩgũnda ya nginya 115 no tũgũcenjia tũgũtwara project ĩrĩa ũkũhota kũgũra kũringana nawe ũngĩenda na ũngĩigua biũ nĩ kaũndũ gakũhinyĩrĩirie karenda mbia mũndũ no marũandĩkaga ma refund and in that case twendaga marũa handwritten mandĩkĩtwo na guoko na ũgacaina tũkamareceive na refund itũ policy ĩkoragwo refund itũ tũheanaga between 0 to 90 days koguo no wandĩke marũa mothe rũciũ icoke no cikare hanini depending na dynamics ta njĩra atĩrĩrĩ Mbũgua inyuĩ ta Silver Seed Properties nĩkĩ mũroraga mũgũnda-inĩ mũkĩwoya mũkĩũgaya na mũgĩũka gũtwenderia hihi gĩtaroragwo nĩ arĩa angĩ tondũ noticete kambuni nyingĩ cia mĩgũnda ciatua kwendia mĩgũnda nĩ ta mathia mwena ũmwe hagũthiĩ mwena ũmwe maita maingĩ nĩtũroraga kũrĩa development irathiĩ kana kũndũ kũrĩa kwĩna likelihood ya gũkora na ihenya mũno no rĩu ona niĩ nĩ ndoraga tũgĩthiĩ kũgũra tarĩa tũgĩkoragwo twĩ mwena-inĩ wa gũcaria mĩgũnda nĩ tũroraga handũ atĩ ona niĩ ingĩthiĩ gũtuĩke nĩ niĩ ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kwenderio kana no nyende kũgũra kana no njikare o ũguo rauga kambuni nyingĩ nonaga ciathiĩ mwena ũmwe he nyamũ twabuataga mũno yetagwo Vision 2030 na nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeithia andũ rĩmwe wave nĩ thiaga ĩgakinya handũ ĩgatũtwara Malindi ĩgatũcokia Matu ĩgatũtwara Nanyuki rĩu nĩ kũringanaga no maita maingĩ ithuĩ tũkĩrora mũgũnda tũroraga handũ wa mbere handũ hegũkũra ndũgatuĩke waigithia ngiri ciaku igana kana 200 kana 300 ĩgatuĩka thutha wa mĩaka 5 ũgakorwo ũgĩcarĩrĩria mũndũ ũngĩgũra kana mbia ciaku citirĩ cireka atĩa kĩrĩa kĩu gĩaku gĩtinahota gũgũciarithĩria mbia ingĩ igũrũ wa kerĩ nĩtũroraga kũndũ kwĩna security atĩ kũndũ wathiĩ ndũgũkorwo ũgĩtigĩra atĩ ingĩthiĩ njake kana nyanjie kũinvest ona angĩkorwo no kũrĩma irio ciaku nĩ igwĩka atĩa nĩ ikũvandalizwo maũndũ mau nĩtũkoragwo tũrorete tũkarora kũndũ kwĩna maĩ na tũkarora kũndũ nginya ũngĩkiuga nĩ gũcatwa na family yaku kana hena indo iria mũndũ abataranagia o mũthenya kĩndũ kĩa mbere nĩkĩ nĩ tũroraga mwena wa health mũno mathibitarĩ kiumia nĩ tũthiaga kanitha nĩ tũroraga makanitha nĩ tũroraga macukuru ciana nĩ irenda gũthoma na tũkarora nginya kũndũ kwĩna future ya angĩkorwo ndĩraikara haha no hote gũthiaga na angĩkorwo tuge for example gũkũ nyendagia nduka na ndauga nĩ ndagũra mũgũnda ndarirũkĩte nĩ ndaka kuma haha ndĩragũrire mũgũnda he handũ hakuhĩ ingĩthiĩ kũiga biacara atĩ thiaga wĩra-inĩ wakwa na ngahota gwĩka atĩa gũcoka maũndũ mau mothe tũkoragwo tũrorete na kĩndũ kĩa mũico tũroraga nĩ road network ndũgagĩtuĩke atĩ nĩ watonya wacoka wega atĩa atĩ waga kĩndũ gĩa gũkumĩria rĩu warora kũndũ ta gũkũ Matu na ũhoro ũcio wakiuga wa 2030 Vision 2030 future ya Matu wĩta mũigithia na ta mwendia wa mĩgũnda ũramĩona atĩa future ya Matu igũrũ mũno keeping in mind kũu nokuo twambĩte gũkorwo tũgĩtigia mĩgũnda gũtigarĩrĩire mĩgũnda mĩnene atĩ no wona mũgũnda wa ĩka 10 raithi mũgũnda wa ĩka 5 mũgũnda wa ĩka 20 raithi koguo growth na kambuni nginya nyingĩ iria cingĩenda gũkorwo cikĩakwaya mĩgũnda yacio yake kambuni ĩtu yume gũkombora kũu nĩkuo tũkoretwo tũkĩrora na ũngĩrora ona mĩaka 5 thutha ona Mombasa Road he kũndũ kũmwe gũtarakinyĩkaga na gũkũ Katani naku rĩu makambuni mothe mathiĩte maihũrĩte kũ maihũrĩte na kũu ona ũngĩcoka mwana wa Matu kambuni nyingĩ mũno nĩ ithiĩte kũu
Urakora kwena kambuni cia migate imwe ciumite Thika ukombara makagura makanjia gwaka kuu kwena ithei cia mitu koguo ukirora future miaka ingi guka kundu kuu nitugukorwo kugite kindu twitaga industrialization iguru ningi Thika itha ndakiririkana ntarakiheo kindu giretwo smart city koguo kuringana na congestion ire gukorwo Thika matu tukumitamita bedroom yake ya Thika matu ni gwa tiri uhana atia no nyende kuona tiri wa matu ni tiri muthemba kwi mithanga ni hinya muno okay kuo kwi muthanga no migunda-ini maita maingi migunda ndiri muthanga niwe migunda ungimirora uguo ndiri muthanga ungirora mugunda ucio na tiri mutune tiri mwega wa kurima ona gutuika mithanga ni gikoragwo kuo njui-ini handu hothe haitugiire karuwi itha ni seasonal kana keho koguo tiaga mithanga no na mithanga mingi iri ikoragwo igiakana Nairobi yumaga ku yumaga ku namba ya thimu 0711 082 223 ndimesokera 0711 082 223 na wajira no mwe mbeca cia kahora no tuwe cia kahora kumia 100 kumia 50 kuringana na mundu uria kite atia aikarite haya turirikanie kiake cia ici cia matu cigana atia na murendi atia cia matu tugayanĩtie mũgũnda ũcio kwa 50 by 100 tukendia kia kimwe 190 ni after discount turaheana ciringi 10,000 deposit tugagwitia ciringi 100,000 no ngauga we ndugetigire ukawa wabici tuhota kwaraniria nawe na tuhota kumenya payment plan yaku ingikorwo hana uria ikarite tuhota gutwarana haya tumwa mature na ithuwa ciru tugioka gikoyo-ini ri tutiakiingira Thika totonya Thika tana kinya Thika biu he handu twitaga address kana Sarama hau ni after Gatuanyaga andu aria magereire ruti yo na mamiwe wega na nĩ area koreta muno na gikero kia iguru hau naho twina mugunda tutinangetie cia 40 by 80 izi tutinangetie 50 by 100 eno ni 40 by 80 na nejetakiria na watho cia ici mugunda uyu twina go turawita Olive Courts phase 4 Olive Courts kuria Thika na tugeria horo phase 4 na tumete phase 1 2 3 rute phase 4 icio na tureketie mugunda ucio tukendia ciringi 700 tugetia deposit ya 350 nikuo goko turona thaici ati murendia 700 tugetia deposit ya 300 icio ingi tugakuhe between mieri ina na 6 ukorwo kiriki farasi hana ati ici iyo ni farao ya mugunda-ini tutemete ya kuria gatagati na mugunda ucio wa kilomita 4.5 kuma haria Garissa Road kwina andu ni gwakitwo kuria ni gwakitwo ona ngirora mbica-ini iria taru iria turona haria area ni kanitha na cukuru cinyitanite handu hau hena andu aingi thitima mugunda-ini mai me mugunda-ini koguo ndigwiciria hau ona no theneke ni kindu hau ni handu urakinya anjitie weka atia development yaku immediately kile yale ni 40 by 80 40 by 80 ina title tuna batha title iyo nayo ni hindi hakuhi kureka gukaretwo-ini ritu iyo ni ikara hanini no nayo ni process turarikia neguo hemba bese gikukajetia asa he 700 gutire kindu kingi tukagwitia na mugunda uyu tugana tutwaraga andu o muthenya tondu ni hakuhi na office ya Thika na tutwaranaga anytime not past 5 ungioka mathaini ma wira o mothe ni gukorwo no utwarwo no na kungiuka ungi after ucio no tukumutwara ungitua kwa device mugurire ungemwa device atia Bongo mwena-ini wa mugunda uyu wa Thika kana wa mbere kiringira muguri rimwe twambaga kurora factor ya mionere ya mundu ya mbia no akorwo muno akibatara kugura mugunda wa 700 na ndari no ndimwire atiriri 700 no cike gukinya ngiamba kuigithia kundu ta matu ucoke consider gukwendia uhota kwambata nako na guko uhota kwambata na guko na ngera muguri waigwa mbia ici taragweta haha ndugetigirira kuraihu utuhurira namba ita ya thimu 0711 082 223 tuikaga gutwariria ukawa ofisi gwitu reke tuguthikiriria tuigua rio we ngihota gwika atia
gukorwo kiriha kia kiu. Mundu atanagura ri abati kwamba gwika atia? Mundu atanagura abati kwamba gwika kindu gitagwo site visit. Na to site visit ithe ici ndiraria on behalf of Carbon ya Silver Seed. No abeke research Carbon ya Silver Seed ona Carbon nacio no ciikagwo search wabe umenye ene kana neo aria uwe kumania hau we wareke gwika Carbon search na baigwa no iganira ai na umenye ona kuorereria no kaundu niko heaga mundu information. Wauma hau we tugathie kindu getagwo site visit kana gukihura thimu ku book site visit ugoka tugagutwara gwagukenia ndukena portion area ku book hena andu maita mere ha mundu ugaga atiriri niguigira reservation niye kamwira njikite search ya mundu ugaga niguika search before ya gwika atia ya kuigirira kwi aria mugaga atiriri angihona gwikite search na ya documentation niye tuonie yanyu na magatwitikia na riu hau we tutumagira reasoning ya mundu gutire mundu tutuagira wakuga ne guthie gwika search akwenda gutumira iri ithu twikite gutire mundu tutuagira ariki uguo au na hotothia process ni ya reservation no reserve na 10,000 uge kia ke ubogwa nyitera ginya made gorode ka itha research yakwa kana gorode banga hari jigete bia ndicirute made yakinya to yana kindu gitagwo offer letter ya reservation ikoragwo valid kumia thiku emwe nginya thiku 14 atuika ya expire utokete ndo kuhuragira thimu utiririsaga uguo ogaithora nikigia kihitana kana tukuongerera ihinda ungithio ohata kuhingia uria watwireira woka nyamo yaku yuma reservation egathie booking kuringana na bei iria yekira na tugakuhe sales agreement iria usainaga tugasaina na ntoheaga mundu riwe ya gusaidero ginya no wakiri oria we angikorwo comfortable nake nake mwikaga tene getha kia gitikabuko ne andu eri twe system tutumagira system ikoragwo edited muno yugaga atiriri thaisi kama uthaisi ungejera tubuku kia namba 12 kia kodo twitaga olive coats ngutonya thimine yakwa ndena CRM gukibukira haha kugo na hangethie mundu ungi wa office kana mugunda ndangihota kubuku kia kiu tondu arenda nikibuke mwena uriku mwena uyu uguo gutire hinde ingihota kuallocate the same portion maita mere uguo automatically hinde ya reserve yeheraga system ine neguo 0711 082 223 ne kurekia turarikia Samuel Bogwa wa kireka kuma Silver Seed Properties agikohe no tutakuritie ugenda gutikawera mwiroreri no utwire no gituririkanie riu guothe kuria Kithioko Matu turekia na Thika gombera na Kithioko ndiririkanie bei turendia 100 ria twendi no mothe twena offer ya ciringi 5,000 na mabara ma thiguku mugunda ucio na 50 by 100 we kilomita 3 kuma highway na turavendia 100 ria 15 booking na ciringi 50,000 mugunda ucio ni tutwaranaga every Wednesday na Saturday for site visit kumania na hau tugacoka mwena wa Matu kuria twena mugunda tureta Victory Gardens phase 3 mugunda ucio naguo turendia ciringi 100 ria 99 tukaheana discount ya ciringi 10,000 ya mabura tutinagetie cia 50 by 100 na no wega kwera mwiroreri mugunda ucio we along Kivandini Masinga bypass kilomita 2.5 kuma Rami mugunda yare ndirikania mwiroreri ena mai na ena thitima na yothe nditugirigite tuuma hau tugacoka project ine ya muico iria imwe na Thika hada twitaga Sarama tukamendia ciringi 700 deposit 350 tugakuhe mieri ena nginya mieri itandatu ya gukorwo gikatia kia kuriha ndirikanie mwiroreri namba ite ya thimu 0711 082 223 riu gwenda uge ohoro amunona pasa Kinyanjui ni oka mekura na Njoroge wa Githĩnji na ukendithirie andu thiguku njaga hau naguo kwi mwiroreri ndakwendithiria thiguku njaga ya mambura na tondu hindi ya thiguku ni gukoragwo na maundu maingi no wega tukorwo tukimenyerera ikene na ikoragwo cikirite na maita maingi mundu angikena muno no menya excitement yakira maundu ni mahitanaga koguo no wega mundu akorwo akirorera uria wehithiire kindu mwaka mugima okay githie na ithue
kambuni ya Silverseed beine tugukorwo tukuroreire tuhurire thimo mundu wothe ungiera gukorwo agioka site visit nginya hindi ya thiguku thimu itu gutire hindi tuhoragia. Asante. Thengiũ mũno. Tũririkanie wabici ciaku. Wabici twĩigĩre tuna head office kũrĩa mwena wa Thika, Thika Bazaar. Wabici ya kerĩ kũrĩa mwena wa bypass Greensport Towers. Asante, thengiũ mũno. Ũcio nĩ Samuel Bogu akĩrĩka kuma gwa Silverseed Properties. Uma umemerekia mũrĩhĩre mũroreri ona nĩguo kwendithĩria thigũkũ njega ũgitĩrwo na ũmenyererwo nĩ Mwathani. Njoroge wa Gĩthĩnji ũka ũtwarithie na mbere.